Toro Kristo mutheraba indiri. Na handu igire ni anyota. Wanyita aiga ni anyota ri. Na nitondekere maindiri. No angahagire mundu ari na kiria. Na mai. Na mai. Atire mundu ukuite mai. Niko akire mai na iguru. Ime ukite kwa bau. Jesu na aici angieri. Yes. Michael ni ruto gwikate na mundu ni anyotire. Mundu mwe akiuga atirire ni nyuma na totigire haha oi. Atieka niguteithia. Nyuma na totigire haha. Gika kando isaruveji. Na leo iko mukinyira atia kura iguru. Megerire uthiboji-ini. Kwaja utuika ati mamukundirie thiki yari nduru ta nyongo kogo ni kuga nyamu yari konko ndari na iriut kamundu gatiagerete mai nyamu kaura flash safi ni mitambo-ini ya KamemeFM Niguo-Mansaimo ni na Niguo Kata homoka ana hau a Cristiano ne nyenda kwa ni mundu wothe witikitie na Cristiano hau niho mehia maitu mekire atia mariheirwo na tugituika kuherwo ki mehia agukioherwo mehia go gatagati-ini gwakirwo na maundu maingi ni ukimenya nginya kuri atumia make muriragira mamumite thutha ona he mutumia amuheire kindu gitagwo gitambaya kegiria nakio gitiga print yake hau indu cia muthemba ruto ucio ukuririkana ati ona kinya haria mutheraba-ini akihurirwo micumari na arikia ukihurwo micumari na agicurio na aria mamucuragia by the way ni mamurutire nguo ciake na magicoka magicikiria kura Mushitiana guhoro acio wega muno tondu ona ni kono ni iri ingirire uthie na gitama giake yes yathorire he was a very strong man and revered person and a god still thiro kuona ari kuma hau ni gukiona ati ni ukirike gwicurio mutheraba-ini arike gucurio mutheraba-ini he handu hanogoraga muno ndio gwiraga ariu ri ariu matigathira ona micemanio no wonaga ya kiria ya tongoria ya teti arebi gutire iko magathira kata yes aca Toro Kristo mutheraba-ini ri ne anirire na akiuga eroi amwe makiuga areta mundu gwitwo Elijah na maundu ma muthemba tocio na handu igire ni anyota wanyita aiga ni anyota ri na nitondekere mai-ini no angahagire mundu ari na kiria na mai atire mundu ukuite mai niko akire mai-ini iguru ime ukite kwa bau Jesu na aici angieri yes Michael ni ruto gwikate na mundu ni anyotire mundu mwe akiuga atirire ni nyuma na totigire haha oi atieka niguteithia nyuma na totigire haha gika kando isaruveji na leo iko mukinyira atia kura iguru megerire uthiboji-ini kwaja utuika ati mamukundirie thiki yari nduru ta nyongo kogo ni kuga nyamu yari konko ndari na iriut kamundu gatiagerete mai nyamu kaura flash na kanyamu ni no tunyamu twenda tukoragwo na kinyambi twikagirwo kanyamu kara kahinga gwa iguru exactly yes ka cowboy kanini kiria kanini ugacuba kanini uguo kau na githe ndwakona yes gwiciria mundurume ucio ari na takau atetia mai auga ni anyotire tugwika atia ai guku ndiuka ndu guku mai ndangiona we uraiga atia we moya guoko nguga ndina nyumana kinuthu kiana ni ndigitie totigiri mamugundirie thiki ni whisky matiari ratha yes atumbuke tereri ati ni anyota na tondu akire muthaba iguru tayari gutie mundu giakinyire au makirire muteithie magikira thiboji makimwatiriria magimwikira kanua tomundu twari thuru maundu maki makome maundu funny extremely funny by the way yes because I don't know you can imagine we waiga ni kunyota wekete atia unyotie na wira ucio mothe mamurutire nginya kumuhura kundu nginya gwana mutharaba tondu ni agwire thabari ithatu na agiteithio na agitukuithio nginya mutharaba na agikinyio nginya haria andu acio othe mamumite no iboko cia njaga mari nacio ti mundu akuite nginya cuba ya mai aca no kamurefika mogokite na kawizika gokite ku witness iria mbo aja kuiza kaide tondu ndionekete handu okite ku witness ndari no ndungi akoretwo agikunda na hau uguo akigua ngwici akigua hoi etondu akigua hoi yes
ukiume urie tariu haria hanyu urie tiriri neke kurathi na mbere neke kiu ndaigua ukiona ni mundu kuithetio ki mutharaba ukiume ndemaume thutha umoria uthio urie tiriri kari ke kirathi na mbere magwira ihi twathie kwamba mundu uyu no uyu ni Kristo uria honanagia no mwathie kwamba uria riukanagia reke ijuke agitoka nyumba tonde thikagia retekagia ate tithero ucio riukanagia niwe wathie kwambo riu ucio honanagia niwe wathie kwambo gwicio na thira acoka nyumba ngira mutumia atiriri ta negereria gathiki gakwa today is a long day it's gonna be a very long day yes akinengerwo kiria kagatia anyuaga akihura toti cigana niko itengerirwo nginya mai agicoka agikia igoti-ini akiuma Kristo thutha agithie kuhakikisha na nimakiona mundu ni ekatia ni ahurirwo nginya micumari na ni acoka arugamio mutharaba ni warugamio riu agieterera ona guguthie na mbere guguthie atia mbere ya kugite nduma ri akiwa he mundu etia mai Kristo ni etia mai no heo tu mai Gitiguo mutharaba-ini gwituka gutiri kuna karia mai mangionekera ni kwaiu aria mamwambagari makiurania maigua ntukirega mundu agikueta kundete tu mai we nawe magukiuma ku no wina mai mutiethe mai uituka ihi handu hathana gatatari mundu wina ki wina mai muthuri chake guoko iguru aise unasema nini? Nimesikia mkisema anataka kunywa maji. Nilikuwa nauliza kama anaweza gonga toti mbili tu. Inakaa tu maji sababu ni vodka. Ni whisky niko naye. Kirole. No inakadhivoje. Na itimu. Amoje. Elia aure. Ari mundu wa Ngai ima atia mwikire wega atia mwikire wega maitirie mo makekiria atia ugo mamurire ri makekiria atia to nenyonaga thina mainire rora hathene maini ni ekete go Passion of Christ ucio ni mundu weciriria gicirio go niguo kwari ucio no mundu kiranga wecirio go niguo kwari kame ona ngaigwa ngetaingia ita maithori ngererio niki na ongerio mwihio no muthiu agathwage koguo mugongo na nyamu na nyahunyu ina ta miigua ina huanga akagothwo kaigwa nginya kirira ni raigwa rirarira tari misumari ucoka wambu yo ni thenema ucio wamba na gukukimukora ndari handu eira macia misumari etagwo CGI CGI ono bakoro be sawa amtelingana ne njaga irono wega ukiringana na kirikaniro ria kiandikitwo ri you can imagine yes you can imagine na mundu rorio nginya ni Herode akorio we niwe Kristo kamwe we ona niwe waiga mundu ari mumia mutwe muno ahiko ni arona ni amenya kiria athi gutwirwo no tondu no nginya uria warathitwo ngiahingire ri toguo ona no kone kiaragio guo tondu he ndu ngeria na mundu ekwire inuka na Kristo ndarenda kuinuka oni udirikanagia he handu haha tu aiguire he ndiketoria ringi ruo ni ruingiire ruru ni ambite kwira ithe ambite kumwira mbere ni mbere ambite kumwira ndu ithe Kristo na ni Ngai ni arona na guguikara na ena umundu thiini wake so ungaiuka ni urahura mbica ya umundu na weakness ya umundu koguo ndi athiete akera mwathani atiriri Ngai we mwene ere Ngai we mwene akamwira ko kwahoteka ri weheria ki gikombe giki niguo erite mwathani we mwene iguru rigikira
ao Niguo ruri gwikira Etiheririe nitaru ngira baba wanyu akuhe ngiri ucoka wone ni akira wake iuriria wake menyo kamenya gutio ndingioneka kamenya ndingioneka akira yes no agikuya ini tukurora horo cio ri there is hope yes but you see uri ni Kristo ha mbere ya Herode na mundu gwito even the Pontius Pilate himself ni akirete akauga ahe accusation ciothe cia Kristo akauga nie ndarora by the ndiona mehia ma mundu uriku mundu uyu ndiona uruekete ona uriku sioni yes nona wadu makimutindika muno the Sanhedrins na wafarisayo wakamsukumia sana na shouting na kindu gitagwo kumugiriria nginya mwene agitia mai na kiria na bezeni agithamba kuko ni kumwithamba kwathi mugekera mukwenda nake no nie wehia wake kana wehia wanyu kana thakame yake ndi haru ndirahutania nayo na nwe Kristo ari ona hinya ona hindi yo yes nyagia kiri ondu ona magerio maciagereire mothe mage agegikuire mutharabu ucio na kara ka muirogu metigire urugamite indi cio amurundaga ageugi kara ka muirogu no tondu ni kwari kurathe Oyakara mundu ramugothi akwa akuitha mutharaba yakara ka muirogu ri weterera wero eterere yake hotire kuyehereria mitangiko-ini no yothe yes no ni undu wa wendo tondu from the word go haria kiambiriria ngai ugite reke itumbe mundu uhana ta ithu yes from the word go haria kiambiriria gogo we are part of that godliness na turite ri ngai no akaigua hena ihoru inene muno ati tondu ni twikite atia ni turite na no ke Kristo twa thutha guikarania na ithuĩ na nĩ onire ũrĩa tũkoragwo tũikaire arĩ na kĩndũ gĩtagwo first hand experience yes Kristo arĩ na first hand experience ya guikarania na ithuĩ ĩni na akona ithuĩ tũrĩ andũ gũikara twĩkĩgeu tũkĩgarũrũkaga no nginya tũngĩakuĩrĩirwo na kũngĩthiĩ atĩa yes nĩgetha tũherwo mehia tũtuĩke a gũcokio wega-inĩ wa Ngai na nĩkĩnyihirie ota kagondu yes tondu handu hau by the way agikorwo itha ni ari no hoti wa kunina andu a Sodom na Gomora ri muriu onake aganinire acio mekite ati acio mathi akumwamba ona kumo hare ha Judas akimenyete tayari Judas uri abangite ni amenyaga yes na ndekire ini thi uti undu wekire kwanza nginya akemu invite marianire hwaini na ni uramenya mundu ucio ni already ni akwendetie Jokwiraga atiri umenye andu acio othe gutiri utonete akiriukania hingurana maitho batimayo gutiri mundu utoi batimayo kihingurwo maitho gutiri mundu utonete nginya akirutana daimono iria cietagwo regioni akiriukia kana ka Jairu gutiri mundu utonete akiriukia Lazaro gutiri mundu utaiguite by the way ati ni ahonia the lepers the 10 lepers ni amahonetie mothe ni iguite ona tareke turani atiri ona haria ngiamakiria kia mbere hinda mathiete ohiki hiria gwituika nyina akimwira ri guikarire atia guku mamwira makimwira mbuthu ni ahana ta eka yarengeka ri nyanja ni yarengeka yes na githe na maoga icire akimabanga na egikoiri nexus na no ya revi ule mekaga ati moe kwaria yes arevi taruo ngitugithie handu by the ungurire njohi igire kana ithatu kana inya ri kana tugure njohi ithano ri yes ona tugigwita kiongozi na tukaria muno ona rucio mbembe kuigua ati ngania atuiga wewe hwaere atuiga wega muno yes na weekend iri ngi bado no tukaria uhoro waku no ari kana Saturday iri ya muthenya waje wahuragira ndigia kwareirie muthuri wongia ura ke ngwire agitubanga ina arume meindo gicoka wone andu 5,000 makihunio yes na igatigara
Kagwera andu kerutanĩria muno. Tigana andu brother. Tana watu. Tione Kristo weka macio mothe. Magitoka magakwa. Matinjogire maundu maria kite. Tire mundu aiga maria kite. Aca, maugira makore kuhorerwo muici. Utino kiuraga na andu. Makaiga mohorerwo muici. We na nowe wihurithanagia ni undu wao. We wambo. Yes. Matikaririkana kawega ona kamwe. Aiko matiaire kigwanje ngagiti. Kumakira mazuku. Baire kururia. Kururia thira ku akithi na akiruria. Takingira. Tiga andu tigana o. Andu jana watu. Atiriri. Nando anini muno. Ungimathomithiria ciana. Umarutire arwaru a thibitari. Umakire aria matari na gwa guikara umahe gia kuria umekire maundu maya mothe ndu anini muno mengatho no ngenda kumenya ri ndu anini muno mengatho ri gatagate ka andu 10 thiino wa Luka 17 gatagate ka andu 10 aria mahonirio umwe tu no wacokire kuga gucokia ngatho kenda mariku mathite kuigana na kou sana binadamu sana watu ndugerura gete nigetha uteithia andu ndireuraga nigetha makaririkana ati rucio no amateithirie ni hao uguo noguo mekire Kristo amariukagiria nginya akuo ao andu mena mangu kamaoneria Toka makimwamba na makimwethiki waja yes mundu tajuaga mama yaga whisky niki kone whisky ndaga ithira ngeoretia no wina gateni netha koko mundu kona murati na ngire mundu ina kanya mutunge kunda itanakua etagia mai no mamoire thiki mamenyaga ni nduru na ndanyuaga na ndako mumania na ihenya yes akurere akamuti they hated him so much yes Ogwere ndikaigua mundu aigite wete ndae manenda zako ndugatinde ukenda tu mundu ti mugacama na mundu cio muririkaniete we no anjikire kada agwikire ndeurithanie ukehurithania kwiyuma nginya andu anyu wikaga macio mothe yes urithanagia ukehurithania wathomithia mwana wa tata wanyu nginya akona wira ari kwa nginyita kindu uguo akurehere aca anyite uguo akwire mama no ni ngenaga ni undu waku nyure wanjikire ona urehagirwo kangi ugerwo tondu uri ngire murakirikanirie ri urehagirwo kangi tukuragie kana uyu nake muko nigutirithia nake utindike Kristo ni akiyambirwo ndithie tukuga safi Ambwo.Mansaimo nina nigetwo Kata tukihomoka ni mundu andikite guku uguo socio socio ni okire kumburania maundu maingi muno socio ni okaga wega urako na tu stress na nyina wanga waingira kuu ri ukora andu aingi mena mathina manene gukira kuu ukahoreria ngoro wathoma ngatu maundu andu marakiandika kuu ucio kwandikite akaiga Pasaka ya last year Niguo kiko giake giathirire Pasaka can you imagine Kristo akiambona nyone hiri muroraga kiko isn't that wonderful iko ni noneke to maundu maya marume ndu yarume magakoma kamanyitaga arume wana muingi muno magakoma kamanyitaga gako gakoma korimu Pasaka yo ri the husband kuringana na muiritu ya kana mutumia kana whoever was talking akiaria ri the woman akiaria kaiga atiriri Pasaka iyo ri they were invited handu ma invited to a friend of theirs yes na ni tondu ni kwari ma invited to ni tondu ni kwari na uhoro wa kuona mwana na no amenya riu ko ni uhoro wa kuona mwana ri ndu ni mugugithie na mugithie nginya ona ciana cianyu so they left the house and fortunately kana unfortunately
muthuri nake ri ni athiaga wira koguo pasaka-ini yo he was working tondu no ngigithiete ruto ni ngugerete ruiru ri maira maimo mahingure nginya ria turiaga ngurwe bio ndio moroko hingite koguo nake muthuri no agithiete ki wira ndu amaikaraga gukungwira andu aingi maragiikira na matenda kuonania ni mareka atia maragiika ni kuo kou ndio kuona so event ino mathiete kindu mathai-ini ma thaa thita tondu event yo yenyewe ri yari ya thaa 8 wanyita and then marikia the wife now kana the woman now with the children mathie ni mathire ka event yo and they didn't take long koguo kindu mathai-ini ma thaa 10 ri na 11 na nduthuri they decided now to come back home no hendora ni mahurire muthuri na maigwa muthuri ri kana mutumia ni igwa muthuri ri kanyamu ekete atia ahutĩtie na nekĩra ona mutumia atiriri mimi niko wapi niko kwa keja yes wekamu si unaona niguo amwirire akimwira we uka nie ndĩmucie ndĩ nyũmba we kuja wanyita rĩu rĩ na agĩgĩthiĩ gĩgũkĩinũka o kawaida rĩu ũrĩa ũkĩinũka to nekĩro na nĩgetha ona ũkĩarakĩcia tondũ mũthuri akĩrĩ mũciĩ rĩ na ithe tuega ũkĩinũke faster that's exactly what she did rĩu thĩna nĩ kĩrĩa acokire gũkora rĩu mũciĩ wanyita rĩu mũtumia kĩrĩa akorire nyũmba rĩ kĩu rĩu nĩkĩo gĩakire atĩa kĩarehire thĩna kĩo tu ndĩainĩreta cida tondũ rĩu rĩ akinya ri na murango ndura gugikia kiria guoko ukahingura ri uguo no gwekire agikia guoko akihingura ri no ndaigwa kwina rwimbo ati kwina ki kwina rwimbo ruinite muno nyimbo icio cia mundu witagwo ria ici cia mundu ekwandikithaga rwimbo rwari iguru ni rwa Cryptomaniacs rweta waza rwimbo ru tuendelea matucie ndirwo rwari iguru na akaigua ndwe andu men makorogo na tu speaker makoro na tu araigua rwimbo ru iguru ruinite kuina rĩu problem ire ari hori ire ari nene ahingura ri akorire muthuri ri we sawa ndio bare katia araria ari taro bokoria by the way ona ndare katia ndaraigua no ningire ona muiretu wa wero nake araria rwimbo na ndare katia ndaraigua wa muthuri maya rwimbo na muiretu wa wera lakini ndikuga uguo no niguo kugite Megerete rwimbo tuendelea matusiendele mwana zina muiretu wa wera niguo maraina kile ali betha idiri ela muziga ora maraikurukia na tukirathi twiri me rwimbo-ini rĩu thĩna ũrĩa warĩho nĩ atĩrĩrĩ mutumia ri riria ombire kuona no amenya no waingĩra mbere anyitire atĩ ciana ciake akĩciruta na nja nĩgetha ambia take the care of the situation no anyita ciana itigakĩone ũhoro ũyũ itigakĩone ũhoro ũcio mũirĩtu wa wĩra rĩrĩa muonire rĩ she panicked no anyita apanikire handu hakura ri kana eke anything ri aikarire hau ri statue amwiroreire nake muthuri akimuria atirire mama ria mumekam sisi hapa tunakula ngoma tukama sisi tuna enjoy life akamwira atirire unajua leo ni ile siku ambayo Kristo amefufuka we are celebrating we decided to be happy and we are happy in fact we were asking why are you thinking so wrong tuko tunakungojea hata wewe ujoin atumia na ndo Maria akitaka na yenya na bagaturanira maundu wezi yazi aturanira maundu kiko kiu gigithirira ona kia matairio guthira mwiritu aira ti mundu nyamu ti mundu ni nyamu tondu aina nake no eka atia munye oka na njohi thairia mutumia atari kuo muikare thi munye mucoka matene muranda zina mwiritu wa wira ona mukihurire na mwira ona ndi mucii mukange ogo ti atene kuitha takire kuitha no moruo kire na mwiritu wake wa wira nyumba nake no tu akumutwara karaoke sande amutware karaoke
Ari gira maturanagira maundu. Uzo kanga mataire gukua kiu. Tare mutwe. Tare mutwe. Egwitha akorire muthuru wake manyuana muiritu ucio. Wawira. Ini ndiete ti mundu no riu ri hena kindu gitagwo gitio kiriku muiritu ucio kuhigona Mariamu akauga undu muiritu one tari undu auke akuona tari undu ndiki tondu wa riri akuona tari undu aiko maraikara thi kunyuanira ari uko gitonga giake gituika gitonga hau maragiti ari uko agiti ari uko Aidetia ari uko ari na mutugo ari uko aidetia ikareta muiritu wa wira aga mutumia mute akimwera ari babaria atakasirika akikuja apata hujafanya hivi na no ireke nguire let me tell you muiritu wa wira wiyuiri it will be very hard for them witikira kunywana ki na muthuri wa munyumba wiyui no anyita no kuri iritu wange ona tokwa kwimenya no anyita no ndakiraga kaiga atiriri tondu ni anjira ngunderi na ndakundete rimwe tene ri ireke ngunde njigwe kana no icamaga uria yacamaga no anyita rega kienyeji kana kou ni oro rega ngunde njigwe gagakunda gakaigua akanyamone agiririe nyamuno na ni agire cama no gati uria igoro na kamuthe tondu ria kuguthuite twake kamwe akenete ri kuongezeka no wacha ri kuongezeka ngine no anyita muthe agacoka akaririkana ona ni hakorwo kinanda bluetooth kwina bluetooth iko agaconnect agathi agacajikira Ptolmeniac twenderea maticiende magokera mena muiritu makoya moko iguru riu uguo muiritu nake tondu wa kuria kiria kenyita haha 6 uguo akahiuria kiuno akahiuria kiuno muthe akaigua wega muthe ningi akamuongerera kangi matiuma na uru Kristo wariuka Kristo ekathia Kristo amemuka ndani yao kau kahirio gwa kia matairie kuhia kiu tondu riri ngiakorirwo ati ningete wewe muthuri wa nyumba te ati mura dance na muiritu wa wira wa nyumba niguo kiu kwagira mutumia gitio kavanige kamudansi nake kavanige mukudansi nake handu hanige gukimutua muiru wa mutumia waku oku riu hau noho haguthii uguo aiko ena confidence yo ya gutikira guka guikara thi kunyuanira kudansi ri no aguo mwire no mwire uguo turekire ihari uriganire ucio uriganire tutire no I've never seen you I've never danced with you igira mutumia waku gitio rie bareke ngwire athuri no ri tugeta ru korwo ari rura mutumia ucio athiete ruraya ri muthuri ucio guo gwika atia ni athiete andu angi na kuu no ti mutumia uri ti muiritu uri wandikitwo nyumba wa wira ni athiete andu angi na kuu koguo elaci angi ni ahe mutumia wake gitio no agikomo kwina muiritu gathuri ko kagere riko angekoro nginya githi tondu akirero raya umaga miguru watuikaniria riu maboco-ini tondu gaka ni gathuri karona gagatihota ndukera gatigathie ri ndukera gatige mitugo wira zaithani ni operator smooth operator smooth operator maundu ma wonaga andu magikori muhiare ni there to maundu fani ureciria ati the devil won't catch up with you eventually he will tondu riu u ni anyuire na no by the way we ndu uhoro wa njohi unyuite wega ri nduri undu munene wonaga aca ni kuriganira ucio ariganira one kana no muiritu wa wira exactly ukaberia kuria kuria atiri kwa tondu ti mundu ona anagenio ri gwiciona no guoririe tondu ti mundu ino ni nyamu kona ucio rutaga ti wira akamuria thi kwana nafikiria kwa club na dancing na wagapi nafikiria na dancing na wagapi kuanzia weita nende wewe Mama Liam hata wewe by the way sometimes you get confused sasa hebu nikuulize ni nini ambayo mbaya nimefanya sai nimefanya nini makosa yangu sasa ile haswa unasema ni gani ni sikukuu ni kukunywa ni sikukuu ama ni kudance na in fact acha nikwambie nilikuwa nimekuja na kanyama tukakula na yeye
Na kama nilikuwa nafanya makosa, singekupigia kukwambia ukuje. Na tena ni binadamu afurahishwa kama binadamu wengine. Yes. Ashidaka hapo ukisema umeokoka na unataka mtu mwingine atiliziwe kama mnyama. Hapa ati mlikuwa mnaenda kuona mtoto. Mtoto gani? Mtoto gani? Adhini bedance na msichana wa kazi. Sasa nda kuuliza which is better now? It's my day. It's my day off and nimestaka job. I'm drunk, nimekunywa. I'm not in a club. Na ni kwa nyumba kwanza. Mama Mariamu natakaga nini? Na ukakuja na ukazima muziki. What kind of a woman are you? You don't even respect me like your husband. Respect me like a husband. You're switching off the music. Like you dance. When I was dancing. And you have chased maid. Why are you doing that? Okay, fine. Because now she's gone. Come on board, Mama Mariam. Kuja sasa tu dance na wewe. Kuja tu dance na wewe. Na wewe tuko tunakojea. Na kuna nyama ambayo nimebakisha iko huko. Nilikuwa nimekuwekea. You want it for you and the kids. Yes, mkule. Mjue amefufuka. Kristo amefufuka, hatuwezi kaa penye tunakaaga. Kama alikuwa. Unataka kuambia Kristo nani aliyopita? Dance na mwiritu wa wira ri. Ona ko dance. Ona agikorwo na namba yake. Agwo guteo. Yes. Wewe na rutha na gukorwo na namba ya mwiritu wa wira we. No. Ugikate nayo. Athuri mothe mena namba cia iritu wa wira magwo mateo. Alekate nayo. What business? No, go mundu ringine. Ni bataka kumuhurira. Bataka kumuhurira ahingure. Iria mutumia ringi kuriga wira uria rutaga. Mutumia wagwo kuhurira mutumia amuhure. Ugataga thini hori mutuira mutumia. Wapia kwarangia ku. Ikai. Acokagia status. Koragwo urigura muzinga munywe na akamukinaga dance. Oya napa. Kumuragia kana kuria thamaki. Wina kuvara. Agarurire. Auntie. Leo fish aje. Fish ni aje ama ni zile kuku ama aje? Naenda kumtolea idea ya KFC. Okay, kwa haki wewe baba Liam. Yaani unataka kukuja na fish samaki mwingine? Mwetu wa nyumba. Maundu maria manatoma micie kike ni iritu aciari. Athuri rimwe ri. Ondie kari athuri kandu kumeta arume. Ni arume na no makoragwo naguo meigirire. Wa mundu ati ni wako ndamuthomithirie college. Ndari na mutumia ngi ati kumuthomithia college. No cio ndie ndingeruta. Cio ti wana wa cera. Acera matingira na iritu awi. On conversation yenyewe. You're supposed to have any conversation. Atire. Uri orendera mutumia amwire. Yes. Wakaura karethe kiti. Katiwe maundu maya. Karethe kiti yao. Doi. Go akirogo gege. Na higo motene ndaikwite athuri ange mari hau. Totawira nao. Muthuri wake ri. Alamu propose la matwara mwiretu wa college. Tondu amarera mwana mieri 6. College kana gacokete. Agona agitua mbata na kumumena. Akamuraia. Ana mwana mieri 6 atwaro college. Na muthuri urauga uma atu endete mwana uyu witu. Endete mwana wanyu na no korwe na ihuko. Eda gala midie kama kuire. Ri Kristo ri. Kristo kavogwa kwire hindi yo. Tondu no kone riu. Taizi no. No arege. Taizi ria kwira ire atirire. Akauni acio. Akauni acio tienge tutigi horo cio.
I'm ready for you to denounce me like your son. Akathi njikare kuu thi nao. No. Ndiko makwira macio mahĩtia meya mareka. Ta hĩndĩ wĩ wagi-inĩ nĩ kũrĩ andũ o acio koretwo gĩteithia mambagia kuona gatagatĩ ka matũ maku tarĩ kagumu ke hau mũndũ akambia kuona ti ta hakiri cia hau thĩinĩ rĩu nĩ kagumu ke hau rĩu magakĩambĩria gũkũnyenya gũgũikia igũrũ kũnyarara gũkwagĩra gĩtĩo tondũ rĩu wĩ thĩna-inĩ kiasi nĩ wagĩte no nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ onokorwo kagũrũ keime na karĩ mũhuiti hana-inĩ rĩ tondũ mũndũ no nginya akiumĩre wega ũikaraga atĩ ũkĩririkane gũtirĩ mũthenya ũhana ũrĩa ũngĩ mĩthenya ndĩhananaga ndũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ ũmũthĩ no ngorwo itarĩ rũciũ ngorwo and we have seen it, by the way. We've seen guys, we've seen people, we've seen men and women makoretwo, by the way, me korea the pio sometimes gakinya handu mundu cio akarais o rimwe. Yes, there is a friend of ours, but unfortunately he passed on. He was a great man. Yes. And there was a time back achokire akihara yes wetagwo kwara mundu arahara nginya akaga mbeca cia gwikira ngari ki maguta ati ni arakwira njathera mitiri njikire ngari maguta hanyuke handu ndirahanyuka. Exactly. Na tondu twagiturana kamando wakioire riu ni ukuona ni agitwethaga muno nigetha akioneka he kanyamu kangikatea kangikioneka and we assisted him, we used to assist him. Yes. And as me na nikijwe nitu na kamando wake ni tenda manenda zako ni gwacokire ukiagira mwena wake akihoka kandarathi. Yes. Twacokire kuigwa ni kuruga mararuga matha twacokire guturirikana Wena nyuma moto yanyu yake mutaithiria muno hinda leo. By the way, hata ndana manenda zako. Vio by the way, jikiria ngiri 3 ngari ya kwandire maguta ukamuikiria wakwa kuhana gutarie kamanda akajuria tugwika atia wasakana tukamuikiria kamuthemba ucio acokire kwagira ri kama MP tugira wamagike akigwa ekona ari mwenda ndagora ikia moko ndũngĩteithia andũ othe thĩ ĩno ndũngĩtuĩka Kristo to makuĩre o mũndũ akwĩra ndĩrenda tũkamwĩra oya ke thĩna rĩu ũkagĩra rĩu hau wa andũ. Yes. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoragwo way down. Yes, but you can rise. Yes. Na njamba nyinyi ndĩnyakagwo koguo nĩ tiga kũira mũndũ na tiga kũmena mũndũ atĩ tondũ e wagi-inĩ mwende o ũrĩa we ũngĩka atĩa ungiona kwagĩrĩire mũteithie okorwo nĩ arabatara gũteithio ũrĩa ũngĩhota ũtarĩ na expectations. Yes. Tondũ ũngĩiga tuĩke wĩiga mwĩhoko waku harĩ we atĩ wone tarĩ kũ invest nĩ egũkũ disappoint mũno. Nĩ egũkũ disappoint mũno makĩria. Koguo rĩngĩ na rĩngĩ, by the way, tũteithagia tu ũtegũtinda wetereire anything tondũ andũ athĩ na tarĩu we tondũ waumĩte kwanyu Isamara itakĩ ũrĩa warerirwo na ndĩrakuonire wĩna nderu tokorwo werirwo mũndũ ateithio ndacokagia ngatho ikimenya nake no gũithie nĩguo gwitũ na niĩ tondũ niĩ njũĩ atĩ twateithio wagwo gũcokia ngatho ũguo nĩguo njũĩ rĩ warega gũcokia ngatho ngagũtua ũthũ for what? Kama unasaidia na unasaidia bila ku expect anything. Yes. Ũguo nĩguo ngoro yaku ĩgĩaga thayũ. Ngoro yaku ĩgĩaga thayũ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩwateithia ũtetereire anything. Ngoro yaku hĩndĩ ĩyo no nginya ĩgĩe thayũ. No ũkũngĩ gwa gũteithia wetereire atĩ mũndũ nĩ agacoka gũcokia maitho na thutha ũtirĩ ĩgĩthĩ ndĩraigua cio arũgathake nao athaka na mũndũ aimĩte ngũmba kwagĩra athiĩ gũikara Lavington kwagĩra kamũgũrĩ athiĩ wangu ndangĩoya aikaraga ngũmba egothiaga KBS aikaraga ngũmba mũndũ ũcio kwagĩra rĩ. Yes.
githamira githira Lavington na gicoka agituhura broko akero amacokire kumona akirugama MP uramwetagia ngirigiri basi mundu ararugama MP itika iwe nako ucio mundu ukirugama MP na milioni imwe ti andu aingi by the macoka kuririkana and it is okay koguo aguo guteithia utari na expectations to gutiraigua atiriri muthuri ucio ri agirirwo ni andu Mwanyita ona matamu no ndikuigwa maiguite thina wa family ori ihana na magithie makimwandika wira ki mwega na mucara mwega kiria kihono kuiga mbere ya mwathani ono gikatu maundu twaku nigetha gakuririkanaga nothing else. Yes, so let me tell you Kata kana ugakua wigitonga kana ugakua maskini kia muico ni ati ukarugama mbere ucio wakumbire no anyita na the bad thing kana the worst thing ni atiriri gutiri mundu ukaririkana uria waikaraga guku thi utigakorwo na kuririkanwo kou ati uria waikaraga Ngai no ugacirithio ni Ngai we ati wakinya kuragia Ngai umuragia ati ngari cia kuuri pakaga ku utire kindu ta kiu tunatiga ngari ciakwa wacoka nayo tondu wari muthini wakinya ku uragia Ngai ni kwandu mariaga nguku guku ati tondu waibite urite nguku wega utire undu ta ucio it will be the judgment utuirwo ugithie kuria ugeka atia ugathie kuringana na ki na matendo zako kuringana na ciuko ciaku simple and clear koguo weka maundu weteithia utari na expectations na ndukanyenye mundu tondu andu ni mokiraga watu wanaamuka acha nikwambie acio rona na kuuthia acio ni mokiraga ukarigagwo mundu ucio na ndatigire afutwo wira ri araicirie atia abatirire atia mundu ucio na ndatigire kabiacara gake gathira ri gwathire atia mundu ucio na ndatigire mamu wawe murwaru ri gwacokire gugeikara atia mundu ucio ndatigire mugunda wa hurirwo ngengere hakinyire atia ati niwe wi hau it happens tondu gutire muthenya ukiaga tori ungi maundu ni ma Ngai maundu ni ma mwathani Mungu ndiye anajua hatima yako ndakurie Ngai nowe waragia horo wakiambiriria anyitite kirikiriro uko gatagati-ini ukeiyuriri uko gatagati-ini niwe huku katikati ni wewe no Ngai ni akoragwo ukariikiriria ati anajua is all no koguo ri mundu na ikare akimenyaga ati maundu ni magiraga thina uria ukoragwo wiho ucio igwa ndakwira Kata ni mundu urahota kurihira ciana ciake thukuru muthuri urahota kurihira ciana ciake thukuru akahota kuhonia family yake na akahota kumahumba na agatigirira ati mena roof above their heads ati kungicoka ati gutwike ati ndi atiruka ni aga kindu gitagwo support system kuma kwi family oyo akoretwo agiteithia ni mekwambiriria kumunyenya ni mekwambia kumwaga ni mekwambia kumunyarara for nothing acio we arakiraga ati no akue ni undu wa wake methe ni mambagiriria kuona ta atareciria hindi iyo tondu ringi biacara ni eka atia ni athie thi ni agwa wira ni eka atia ni avutwo kana mundu ucio ni atutu ya mwiri kiundu kiho agia ringi ni murimu wa mutua no mungitwika kumuhoera na mutwike akumumiriria na mutwike akumwikira hinya God works wonders and miracles it happens rwebo rwitago gatheri a testimony ati ni twatindagira muthenya tutarite no Ngai akaigua nake agatumana no koragwo riu ati no avutwo wira mwaria tuthendi turia turatigarite nao maria magiciragia ni ukuona wira ungi ni ukorwo wona ungi ukora we banga tugithira ni ukorwo wona ungi na maga kuria ni ututhukagia makaria na maria mategutia makaria ni urakireirwo avutwo no mararia magacoka riu niki haha na tahagia na gap ni twendire twathira na ndwonete wira ungi exactly there is a gap there so what do they do makambire kuona ta wewe mundu ruteciragia thino ukumena ungikorwo ndu ngiona ndu ko wonete wira ihinda riu riothe uikarite guku tikarago nyumba uikarago nyumba mieri 6 riu irathire ukiuga ndu wona wira
no ndungika uma na njataro me ari angi ndio rege ni umite na umaga na ugakorwo ati kuna wohetie exactly ura uma ni urageria tondu ukikamba gukinyita raini ri kari horo we itheru aca ati ni getho nyite thinga taru mundu rendagia tuge ni mundu urendagia maratathi maria mahingirwo manikire wendagia maratathi mahingirwo ni thirikari maria ma naironi na thirikari ni ya mahinga mundu ucio agatuika ati ni egarura uguo agena mwigarurire ri anyite raini ingi ri kari horo munini amenye riu niki kingirigwa rirehaga kana rithondekaga kari horo munini no kuigwa mundu akimukuma hau kimwagere ndari hakiri kimwira atagate tainainia mutu ucio waku uguo ndiraigua kurukuru icio ni akiri cia kwira ikondensite aria kinya githungu hihi ni ukoretwo aitagwo PJ Congo rwimbo rwitagwo nyumbira ngoro awika atia agwitigira mwathani and it is the prayer that I'm putting up for you. Yes. Na toro DJ wito ndanoko muthi tugatha karwimbo kamwe tuhure gagucokeria ngatho uthaka tatu tunyitanite ni kamwe gaku ka muthoni ona ke hamwe ni otaga when it buzz the owner bask. Yes. Hedo na DJ hari umuthi tweririkana agwe represented. Yes, very well represented. Thank you very much. Asante sana. Na andu ni mamakagia rimwe by the let me tell you gwira Kata ti maundu mothe matwaragirwo Ngai kwi maundu tari kuma haha urenda kuma haha uthie uinukeri kiri ungira Ngai no umwirire atiriri menyerera na ugitire niguo nigetha njike atia ginye thayo koguo woe ikinya ria gwika atia ria gukura nigetha wike atia ukinye nigetha uthie ukinye no ndungigituika atia ati ukuhoya mwathani ukimwira riu awa ndi haha ni ni uyu ni twarikia wira na Saimo na Ngai riu ndenda nyinuke riu ndenda umenye uria nguinuka ndenda umenye uria nguinuka umenye ni ngwitikitie riu menye uria gwika atia nguinuka ndenda ngihinguria mayo ngoro ndi mucie I'm telling you God does not operate like that. No anyita gugithua atiriri riu mundu ratheketie muno muthenya ungi akanjira atiriri sister yake hindi athiite kuhoerwo kanitha-ini athiite kuhoerwo ki kanitha-ini iwo undu wake wageregia muno athie kuhoerwo agikira mchungaji atiriri thina wake ri ni umwe anyita aria kindu gitagwo citagwo atia aria nyeni cia kiria ri ici cietagwo nyeni cia thukuma ri ne ibaga ki ne ibaga nda wanyita yes muchungaji aikimwira riu ni tugwika atia tukuhoya na thina ucio ni ugwika atia ni uguthira na waino kothi uria thukuma ndu kugia thina ringi muthuri ndamwiririo uguo ndamwiririe uguo amwiririe atiriri ni tugwika atia ni tukuhoya na akimunyita nda akiambiriria gwika atia kumuhoera na akimuhoera agicoka angirikia akimwira atiriri ndagacoke kuria ki thukuma ndacoke kuria thukuma mchungaji mwega arigetho meya rure gatuni ri arutaga wira uria hoirwo riu kiria giatumirwo nae rugano ruu ri ni tondu wa riri you see brother yake ni amwiraga atiriri okorwo mahoya macio ni marutire wira ri okorwo ni marutire wira angiakwirire nigetha umenye kana ni marutire angiakwirire urie nwanyita wike atia
urie tondu ni akuhoera koguo ni mahoya ni maruta wira na nda yaku ni ambiriria ni yathera ndigucoka kuimba na ndigucoka gwika atia kuimba akamwira atiriri oko getha tumenye ka mahoya ni marutire wira ria ya ibari na kakamwira mutungatire igire ndikana na ndingethi against na ndingiria now what is that what is that we have a problem we have a problem yes na generation ira iguo ahoirwo na ngiro ndakana ona in fact mutungaci uyu kiria ngiekire wega ni kumwira atiriri ni ndakuhoera na ndukarie thukuma wambe uthie thibitari uthiororwo what is your problem yes ucio na ni mwega ucio ucio ni mwega kwi angi uthiaga wa muherogano ta ruu agakwira riu ni hindi riu maundu maku mekwagira yes agakuhoera na agakwira uthio karie ki thukuma ukaibada ugacoka akuria riu ri ni manu wagicoka na nda kuhoire no nike waheire Ngai wagiuka kwi Ngai moko matheri nikio mahoya matekire atia matana kinya matarutire wira wezi fanya kazi ulikuja mkono mtupu kwa Mwenyezi Mungu anyita wagicokaniriria wagika atia wagakirwo utwarega tume kanoru ugatwara ukamutwarira na agakwira riu maundu maku me sawa magira bio ria anyita ukaria ukaibada ugacoka aruga akambia ukwira riu hatiri undu ungi no nginya ukorwo wina kindu gitagwo daimono yes in your stomach atogo sikudu sirutaga muthenya muna eni no goka na kindu nyiteire mwathani kanyitira mwathani ugathie agakorunda riu akambiri agoka hakaru-ini gaku erage daimono toka acoka akamigucio guo renyo na ikigucio ni pastor Ng'ang'a toka enda kuzimu athiriri ni ciaragia ndaigua icio ri kwanza ici maingi kayaga ndoigua ciakaga ikiaria ciaragia ikiwa oiga ikiuria unaitwa nani na ikauga uria ciĩtagwo ingĩkoire mfalme aigua uria ciĩtagwo na ikaiga ati ona ciĩna tũhiũ cigĩte handũ na cio ininĩte kĩna na kĩna nĩcio ininĩte kĩna na kĩna na harĩ ngari ĩngĩ irendaga kũnina rĩu ũcio nĩ mũndũ wa thũkũma ũcio nĩ mwega ũcio mũtungatĩri mwega nakwĩrire atĩrĩrĩ thikũ ici rĩ ero mbora irĩtwo nĩ Mũigai wa Njoroge aigĩte maica ma mahana kondo ka nyeni gaikũrũkaga kahũti gakambata kahũnie rĩu thaa ici gaikũrũka kahũti gakambata kahũti kwanja kahũtĩte rĩu biũ kahũtu biũ kakaga kwambata ona no kage kwambata akwĩra na kũu nĩ kũũta kwĩre ngurumo ti kwega o mũndũ arageria ũrĩa wothe ũngĩhoteka ahurie mwena hange no rĩu we ndũrona rĩrĩ the guy mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũthakarathaka na psychology yaku yes nĩ amenya your problem na amenya nĩwe wamwĩra amwĩra niĩ pastor niĩ ndarĩa thũkũma rĩ nĩ nyimbaga kĩ nĩ nyimbaga nda amenya kĩrobataire gwĩka nĩ kwaga kũrĩa thũkũma ũtigane nacio tigana na thũkũma rĩa ngima ya iria yes na kanyama koneka wike atia urie no thũkũma tigana nacio tondu acidi acio nicio iratũma ũthũkĩrwo rĩu mũthenya ũcio ũngĩ ũkarũgama harĩa mbere andũ arĩa mena ucuda wanyita mũndũ wĩna ũira kanitha mwathani agocwo amen church bwana asifiwe amina kwa majina mimi naitwa Mary Nyagothie na kwetu ni Kayole. Mimi nataka kutoa ushuhuda yangu kwa sababu last Saturday I was here, nilikuwa nimesimama hapa kama mtu ambaye alikuwa karibu kukufa. Nilikuwa naumia sana hata nikiwa hapa. Nilikuwa nimejaa gasi hivi. Mimi nikikula sukuma lazima tumbo yangu inafura. Nikakuja hapa nikaambia mchungaji akaniombea. Na wakati aliniombea akaniambia hata hiyo sukuma nisikuwe nakula. Church wacheni niwaambie. Mimi mambo na gas mimi sina. Amen.
Makarugama. Kakwire ero rithi mundu uririe nake ero rithi ora mundu aikara uru ri utaraita nigetha arute ri Watano mundu ndakaneke ora mundu ahetwo kanyoni ekire ya wathire kurora kuria kararuta kiria karutaga mucere bata ugakahihinyo hanini iyo kakahihinyo hanini ukona thani ya mucere ao kaningi ukagathĩnja atĩ ũrore gathondeke kĩganda gĩa ndũgagathondeke ndũgagathinje hihinya tu karuta mucere